ni okinyire haria ocarageria ni mokite ni mambereirie kugura kaungethetio roguo ngwiraga tukamakenie ndi mwega kuma itigana ngamenyererwo ngendwo na ngareithio ni mureithi mwega ngetagwo wakareza na kihiki gichonjo kabisa. Kihiki gichonjo ndirakiona ngene kiuru na kogathe kagirita gakarora hamwe. Very good. How are you? Mara tuona TV-ini kuri mara tuona TV-ini twenda kumutaria maundu maria twina muthenya wa umuthi tukimwiraga maundu ni mega guku Muoroto FM na twarikia so ni tugutigwo no ore ukana irio tutio no ni tugutigwo ore kuhana hari indo cigukite na kisija umuthi rucini twarikia so ekurehagira njogu amwaga Adere. Ngiyo mothe njogu ni ariganeirwo. Ni ariganeirwo ni guka. Na ni ndamuhurira. Akwira ndia. Gai. Oria mothe nere. Jog weko. Dotara ingira. Gai. Karere. Deso kana igua po. Oro ngigambia murengeti. Pa ndamenyo cio ne coka toro. Ari otoro. Ni ageithike. Otherwise. Na ni ndi chonjo. Roki ugate gathe gakiri chonjo. Ona ni original. Ona ni rwaka ri. Akirenywe. Tiga baridi kidogo. Ndathire kundu gitagwo ngoma tupu. Jana. Ndunathie thogonoi. Ndathire thogonoi. We uraire kwa wanja hakiri. Ona kaba ingira thire na kuria ingira inukire. Tondu? Ni uria nyonete. Ngoma tupu. Kunoga. Niki. Kunoga ni kuhurwo. Uri wahurwo kanoga? No. Mugeri. No mugeri. Nyombera ngomborete ri. Turiganitie na muge. Mugeri une neighbor yako. Wikaraga second floor. Haria gakona ine. Haria iguru. Itigwo. Mugeri nio turiganitie nao. Ni etha inyanya cio tukuri. Ndaigua haro. Muge na mutumia wake makirua tha inyanya ni ukamenya niki marora mutumia no urauga mbu ni ndauga riu aya ri ndi meciene ndogo na ta mundu mongere ndwagirwo kuingira meciene no atone maroira muno mutumia na ugire mbu mundu auga atiri ninge ndangikioragwo ngi muoyo na ni ndaigua ninge mucene waku ri ndungireka ukinderia ku Kwa exactly na hamucene uthondeke no mbici ngoragwo ngithondeka ugire guthondeka umambe amenya ti mucene na ndakwirire undu umwe ndukanyambereria ndio gutura muhuro wa riua irora numira ndirokwa ira ndinoka ira kurare sande mucene waku ri kizangira ri no ureke ukinderie gwaku na ti mucene ne go save ya meciene na gusevia meciene ni umuthi kwanja riu no nginya ndeithia andu ndi mundu wa guteithia umuthi wa professor so ukomete uguo tha inyanya waigua atia wai ndoka kutherenge na riu amateraga riu haha ri hahore he guthie ri ndikureka marwe na gutire neighbor ongeciria aume ati akarora niki acio mararwi wamenya ndi mundu wa bata East Africa Commercial Region Sub-Saharan countries the Limpopo area ucoka uje ndire mundu wa bata gutakire mundu ureciria kwanyu gutakire andu mekiherehere tawe tikeherehere ni guthi guteithia gutakire mundu rauma gateithia uni okuma ruwanda oragwo ri niguo mukauga ati ndingeikeria kehere nyumba handu ha guthi kumahonokia ni ndathie ndaringaringa murango ndaringaringa murango kuri urahingura ndaringaringa no marauga mbu na ni mutumia urauga mbu ndire ata muthuri akirauga ahingura murango ahingura murango ri mutumia uyu urauga mbu ri mutumia Mrs Muge urauga mbu ri koguo akara uti o arauga mbu ri ndarauga mbu ni undu wa haro uria ahuritwo niwe urahurana Mrs Muge etagwa Jacinta Mrs Muge Jacinta Mrs Muge arahura muthuri akiuga gabu arahura muthuri akiuga gabu Muge ri ana kejo korumio ana reke ngwere tiga kuga ana kejo na we ciragia araria we mitugo mwene ona kizi jaro cine ati ndi mundu wa kurumio ni ndi ndarumio na mutumia
Ndedarumio no mutumia na uria njikaga ni kuranjuraga handu akenumie uingerire kwa muge wakora mama arumetie gathe muge ararigwa kania ta ng'ombe ndo muge kwanja ni twaria ng'ombe araria ta ng'ombe ndamwira wacana na muge wacana na yeye ngerekio uguo ndero ona yoka haha no twahoro twe team Ora ni mutumia twe team as a team akoyokagia muge akamuringana akaruka akoya kihenjo garigwa tugacokaniririo ukaringithanio mitwe tugacokaniririo tukaringithanio pa mundu akagwa mwena wake mutumia ucio kana ta muturukana ndo muturukana ehoraga athuria sandatu eika mutumia muturukana twaringwo riu nie ndona haha ri ngwanjia kugambu ngitaga mwene broti nie ndariganirwo ritwa ria wanja hakiri riu ngurikana wa hakiri hauga hakiri nake mutumia wa muge gaciria atiri ndiramwira ndari hakiri reke njotwo hakiri nake mutumia acia ndauga ndari hakiri ngotwo twahonokio ni gukia ngumana inyanya twahonokio ni gukia urumendio nginya ruci ni na kwihitha nie thira ndathi o kuu nyumba gwake ri hathi maigite thitofu hena mitungi nie ndarikana hau gutonega kona-ini riu ekurumagia ng'ong'o guku nie ndona guku ni gutundu ndona guku no na ndi mukara kiotauma nguo guku ni gutundu kiotauma nguo no guku ni gutundu nyuma na shati ethirire ngihurwo no wana meno ni andu ambire agutani uguo yahinguka na ndienda kuma nja murumetio nginya rucini twaguno ni gukia arafu nake muthuri ri ndui ni aragwo kuona muthuri aragwo ndakauge mbu muthuri nake ri na andu marecia muthuri ri riu haria njirie kugira mbu ri na wari ajari riu muthuri marecia ni kuina araina tondu wanja ni atiga riu kuga mbu wanja ni atiga kuga mbu riu aturumie wega we nawe ndurauga mbu bado ni ngwetaga wanja hakiri mutumia agacia ni kumuru tona ndoy mutumia mwene broti etagwo wanja hakiri umuge na kiambiria kuga mbu yake akabagia atia ui gai andu mecia ni ruboro etagwo gai twagurwo ni gukia nie ndamwira he kirindi kinjetereire yetereire njeterirwo kuria kwa muoroto ngahe andu mariboti uria mahana akure emwe ya mwico andikangirie ndamwira andikangiria ni undu wa itha mutumia ti muru ucio Mrs. Munge ndakwira gutututhaga ta ng'ombe ekirete kitha icio ekirete riri ena t-shirt yandikitwo sengenge ni ng'ombe na gukuthi na gukuthi ena kibaika gikite maguru-ini kiandikitwo ukimwihua ena indo cia kiria cia advertisement na riu haha iguru ri ena kabadana niko ete ha kandikitwo Finsco Tamara, acio kwanja acio na toaina ekirete indo pa ona ora ingira guo nyomba ukamboka maka kaboka ndona riu haha riu etikira riu nguthirwo ruhe rwa muico kwenda kacia menye ciaku na ndire shati riu shati yakwa ri kwa munge na ni ndu ifungo nikio hana ugu nginya gukururwo nginya guku ona haha gukigucitie haha githuri-ini ri nona haha githuri-ini ambire agucia na gucio gudauga kai ni kwenda njire muthikiriria ni horanyonia githuri haha githuri karo we no kuhuragwo kahane nie kaboga no kuhuragwo why you attacked muthikiriria why you attacked
oriri ari kokinya haha ne ndikwenda thina ucio muraje ucio kenjo ndikwenda thina ucio muraje kundehera reke ndicocore kana ndi guthithia ruthingo-ini ukairingithio agaithio ni mundu wetagwo karibuni tena machief madio madc ma-MP minista wote ambao mko hapa, Deputy President the Truthful, His Excellency Dr. William, nyote, how are you? Katika hafla hii na wakaribisha mtusikilize kwa mitambo ya Mwiroto FM. Kila mtu, wale hawasikizi, kwani mnafikiria ni nini? Unajua ile mambo ambayo inakupotea kama husikilizi, ile mambo ambayo inaongea ni mimi Kihenjo kutoka Thugunoi Pasi. Na kwanza juu ya wale waheshimiwa ambao mko hapa mnajiuliza Thugunoi ni nini, wacha tukate hiyo jina mara mbili, Thugu arafu Noi. Asanteni na mwende nyumbani vizuri. Rudi ka practice ya riri igetwa MC. None igetwa MC kundu kwina atongoria. Ile ndona ndo fore. Yes. Warikia. Ni ndiraria ringi turikirie. Ndenda warie uriki. Kuna ndu mena mathina. Ndekirie. Ohoro cio ni uthirire ndenda kwina hara mena mathina. Iwa professor. Ate ugatho gono itumeke atia. Ni agotiri ona kumara njokira ndenderaria. Ni otiro njeritie ni. Ugatho gayania gono ipa. Ni MC jetagwo. No nginya njike practice igetwo ni mutongoria. Ile hizo ni kika urukia. Newe. Gote ikone njaritie ndu ndi ndiraria. Agithio ni ciro wazima. Ciro wazima, asante. Eni. Haya. Kana goko professor. Rehe. Gutinda guku gitiro horo wa Thugunoi na mathina nimo maingi guku maria mena bata. Kangwire. Na ni ukumenya githomo gia kwari gitikorira. Hero mundu wetagwo. Riu menya riu ene haha niwe riri. Haha niwe Sujana Nyati. Uteithie. Muthikiriria. Nicholas Ekundu gwetagwo Kikuyu. Tacokera uauga. Nicholas Ekundu gwetagwo Kikuyu. Nicholas we Kikuyu, thina waku ni uriku thina wake? Nicholas arauga atiriri. Airetu manyonaga makora. O uria tuona na twaria ndacoka kunjariria ringi. Ni waigua Airetu manyonaga makora. O uria tuona na twaria ndacokaga kunjariria ringi. Hihi ni kiki oru na nie professor. Ni giko. Wena gikoku. Iyo ni giko. No wena giko ni airetu kane Nicholas ni oru ni giko githeri. Niko kwena giko. Uti handu atai na giko. Thambe. Nicholas we thambe. Ake maguta. Acoke athie cere. Acoke athie cere mutheru. Kiu ni giko. O mwiretu ariria ri. Akora. Ginya uria rubaru rwake akora. Kiu ni giko. Ano uria thamba na heho eno. Mzito Ekundu gwetagwo Sagana.
Mzito eko ndo gwetagwo Sagana. Sagana ni 94.6 kana 99.9. Mzito eko na mwena wa Sagana. Eni. Thina wake ni uriko tumuteithie. Aroria njoreria professor atiriri. Yes. Niki gitumaga ndokira rucini ngaturwo ni njegeke ndaikaranga cigatiga. Nwanyita hii? Tacokera kiuria kiu. Niki gitumaga ndokira rucini professor ngaturwo ni njegeke ndaikaranga cigatiga gutura. Otuko wetoro wegekagwo ni ngoma. Na ngoma. Ngoma. Guoko gwakoro kumete ta cuma. Na nekio nginya ona wetoro. Ogiokera rucino kaigua ninge moko ni ta ogiokera ta ogiokera igua moko ni manogu magoro ni manogu watindo agitengerio ni ngoma. No kira rucino korwo na rukungu ngoma yaku ire urathi gucimba mugunda wake. Wokera we muhunyuku na we munogu. Koguo eta wate Mzito. Utire wega kagwo ni ngoma. Otuko? Nikira gagituragwo ni njegeke. Eni. Na ikaikara? Ikaikara akire utira kiege ikaikara no igwa igatiga. Igatiga. Mundu etagwo Lilian eko ndu gwetagwo Gacie. He mundu etagwo Lilian. Lilian kuma Gacie arauga atiriri. Ndegwa kwa nyumba professor jiguaga heho. Yes. Waigua hii? Ndegwa kwa nyumba professor jiguaga heho. Mundu ucio murorega muno. Egwake nyumba. Egwake. Aiguaga heho. Aiguaga heho. No ingethie nja. No ingethie nja. Kana thie kwene. Kana thie kwene. Jiguaga rugare. Jiguaga rugare. Gwika atia professor. Ikara kwene. Na digo coke ingi tondu ciuria muroria haha ri uraigua kiuria cini ciuria ihana atia riu kwene mundu akamenya kiuria kiria aroria riu kiu ni kiuria gake kuria mundu ego kwenda tariu kwithie gutiri heho nona heho rereire andu na gwaku oikara no heho na kwene uraigua rugari. Yes. Ginyono goe na muthuri ngi kwene cokereria ri twina Fred Kaura.